twitikiria kuringana na karangura anjira icio cieri ni cia bata muno koguo undu ucio ni mwagirira andu aria marathoma tubicioigire makuhiriria haha na tuthomere kuma hau ndimwire ici ingiri tondu twina maratathi ri reke itwithomere kana tiguo ni undu wa gutharagitha tondu fatha uyu aricoka handu hetagwo na ikuru. God is good. Family no guthomaga ndeto iyo ni undu wa mam na ni undu wa brothers the two makuhiririe karangu ndukinjitire ndui no kono fatha ndari atuika MC guku. Ogeragerie tondu wa mahinda. Today, we come together to honor and remember my dear brother, John Ihuirio. As I stand here, I am overwhelmed with deep sorrow that one can barely capture. Losing John feels like losing a piece of my heart, a void that can never truly be filled. John was more than just my brother, he was my confidant, my partner in mischief, and my lifelong friend. From our childhood adventure to the late night talk that struck into the early morning, every moment we see is a cherished memory that I hold close. His daughter was melody that brightened even the darkest days, and his smile had a way of making everything feel right in the world. He had a hand that overflowed with kindness. John was always there for those in need, ready to lend helping hand or offer a comforting word. He had a unique ability to make everyone feel valued and understood. His compassion and generosity were boundless, and he inspired us all to be better, to love deeper, and to embrace life with open arms. John had dreams and aspirations that he pursued with fierce determination. He taught us the importance of following our passion and standing up for what we believe in. His spirit was a beacon of hope, reminding us to cherish every moment and to face challenge with courage. As I stand here today, I can't help but feel the weight of his absence. The world feels little dimmer without his light, and the ache in my heart is profound. But I also know that John wouldn't want us to celebrate his life, to share story, and to remember the joy he brought to each of us. Let us honor him by carrying forward the love he showed us. Let us embrace each other, just as he embraced all of us. Let us be there for one another, sharing laughter and tears, just as he would have wanted. John, my beloved brother, you will forever be in my heart. Thank you for the love, the laughter, and the countless memories. I promise to keep your spirit alive in everything I do, and I will always carry you with me. Rest in peace, dear brother. You are deeply loved and will never be forgotten. Thank you. Asante sana. Tribute hiyo ĩngĩ nĩ ya mam na mheshimiwa Maseno ngari kwendaga ũke na mũke na mam na father na gĩtĩo gĩaku gĩthũngũ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo harĩa ndĩna ũma mũiganu ti mami ũrandĩkĩte kana itiguo oguo ona uga gĩgũthomwo kĩmaheni kaba tũngĩamũhe ndagĩka icio igĩrĩ angĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩenda kuga auge na gĩkũyũ kĩrĩa augaga na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega. Ũguo nĩ wega andũ a Ngai nĩkĩo ndĩra tũirĩtu tũrĩa tondu onao tio mekwandĩkĩte nĩ harĩa makora atĩ nĩ handĩke ũguo reke maitwarie kiugo kĩrĩa angĩenda kwaria mathiko nĩ ma mũrũwe na ũrĩa angĩenda tũmũteithie no ũguo akuga na akugĩra oro haha na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Yesu nĩ nakuroka uroka na njĩra Maria marĩtwa makwa arĩa matanjũĩ tagwo makĩrĩtua irimũ kana mũtumia wa Paul tũkarani aingĩ manjĩtaga wa karani no niĩ nĩ niĩ nyina wa John Ihuirio no ngatho ndĩracokeria Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩu araheire Kamau
Niĩ ndĩramwĩtaga Kamau nĩ tondũ kũringana na ũrĩa tũikarĩte na Kamau ti atĩ ndĩna ciana ingĩ no othe ti akwa, no Kamau nĩ ararĩ mwana wa mwanya mũno tondũ kahinda karĩa tũrakoretwo na Kamau tũikarĩte nake gũkũ ti mwana ũrakoretwo akĩnjĩhithĩra maũndũ make. Kamau nĩ arakoragwo akĩnjĩra kaũndũ gake karĩa gothe angĩbatara gwĩka. Niĩ ndirĩ ũndũ ingĩra Ngai nĩ ũndũ wa ũguo gũthiĩte, ti ihinda rĩa kũũrania ciũria, ihinda rĩa kwĩra Kamau ahurũke ũhoro we harĩa arĩ nĩ ũyũ na maracira na Ngai wake, na Ngai nĩwe ũĩ maũndũ marĩa mothe John agereire kana harĩa ageretwo na harĩa arĩ Ngai nĩ ũĩ. Niĩ ndirĩ ũndũ ingiuga no ngatho gũcokia mũno makĩria kũrĩ andũ a Nairobi arĩa mainaga na Kamau nĩ tondũ nĩ manyitĩrĩire mũno na mahoya kuma hĩndĩ ĩrĩa ũndũ wahanĩkire. Nĩ njiguaga thimũ ngĩhũrĩrwo na magũka na magũrũ na marageria kũnyũmĩrĩria mũno makĩria. Handũ hangĩ ningĩ ndangĩriganĩrwo ndatigĩirwo ndũmĩrĩri nĩ wa Karangũ na mũtumia mũrora twĩ nake haha, ũcio nĩ mũcagũre nginya ona marũa-inĩ marĩa mandĩkĩtwo, nĩo arata a Kamau mũno hakuhĩ arĩa mekũmenya ũrĩa tũgũkinyũkia ikinya haha kwa haha nĩ ũndũ wa ũguo gũthiĩte, kana ona ũguo kwandĩkĩtwo namba icio andũ acio makinyĩrwo. Aya no mekĩhota kũndeithĩrĩria tũhote gũkinyĩra andũ acio thutha wa maũndũ macio mothe mathira. Tũkuga Ngai anengere Kamau kĩhurũko gĩtathira. Niĩ wona mwacoka na kũrĩa mumĩte aini othe nĩ ndamanyita ũgeni gwakwa, ti atĩ Kamau nĩ athiĩte mũtigũcoka gwakwa no mũrĩũkaga, nĩ tũkũnyitanĩra na inyuĩ mũno makĩria. Ona mũngĩnyitwo nĩ kaũndũ njĩrai, ona mũngĩtuĩka nĩ mũgũthiĩ kũina tondũ Kamau aratigaga ndehere riboti akanjĩra ndathiĩ kwa Mase, ndathiĩ kwa Nũngari, tondũ ndagĩka ya mũico ya Kamau anjĩrire mathiĩ kwa Nũngari kwarĩ na mitha yarutagwo na njĩra Kamau thiĩ no thiĩ na wega. Wiki ĩyo ningĩ gũka kũhanĩka ũũ anjĩrire ndathiĩ kũrugũria rwĩmbo rwa mwanake mũrata wakwa itamenyire, no mwanake ũcio nĩacokire agĩkorwo gwakwa mũciĩ na akĩnjĩra nĩ twari na Kamau, nĩo marĩ na Kamau ihinda-inĩ rĩrĩ. Kamau athiĩ thabarĩ icio arathiaga Kamau ndarĩ araranjia, Kamau arathiaga na akainũka kwao, na hĩndĩ ĩrĩa kũraranjia nĩ ndĩramenyaga Kamau wakwa harĩa ararara, koguo ti mwana atĩ warĩ na ũcuke atĩ nĩ gũthiĩ akĩhithaga kũrĩa kũngĩ guothe angĩthiĩ. Niĩ ndirĩ ũndũ ingĩra Ngai no njĩrire Ngai anengere Kamau kĩhurũko gĩtathiraga, na ndĩna ma na ngetĩkia o ũguo Kamau athiĩte Ngai nĩ egũtũma mũraika wa Mwathani oke ithenya-inĩ rĩa Kamau, oke arũgame kuo, gũtirĩ ũndũ ũkũhĩngĩcana ũrĩkũ kana ũrĩkũ, nĩ tondũ nĩ manĩnyitĩrĩirwo. Karangũ wĩna wĩra waheo, Nũngari gwakwa mũtikũriganĩrwo nĩ gũkaga gũcera, nĩ tũgũceranĩra na nĩ hĩndĩ tũkũmenyana mũno makĩria. Ngai amĩrathime mũgĩkĩmũki na thayũ na Ngai amĩtongorie. Yo ngwĩciria nĩyo ĩrĩa njega mũno ũkĩrĩa ya gĩthũngũ tondũ maitũ aria ngoro yake ĩkana itiguo. Ngai aromũrathima na njuge hĩndĩ ĩngĩ tondũ rĩu maũndũ maya matiagaga, andũ arĩa mwandĩkaga nyamũ ici tigai kwandĩkagĩra aciari thũngũ, nginya mũciari arigagwo ndeto icio cirario nĩ ciakwa icio. Hau niĩ gũtirĩ handũ ndaugĩte atĩa ndĩna uma. Ũngĩrora tondũ tribute ĩyo ĩ hau, ũngĩthoma hau gũtirĩ handũ ũngĩigua ciugo icio maitũ agwete. Ũguo maũndũ macio mũrorage. Rĩu na gĩtĩo kĩnene team Berenda yatu bata nĩ akũhete rũtha atungatĩri arĩa magũkĩte kuma Nairobi kana kuma matigĩrĩra marĩa mothe. Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.